ikoretwo ari miaka 10 ya ruo na kigiriko kuria ikaria matura ma Gathaithi na Kiaruhiu mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri thutha wa gutharikirwo ni gikundi gikirire mukana kia mungiki mwaka wa 2009 na gutiga andu 29 makuite. Muthuri wakwa ni gwitwetirwo na nie mwenyewe ni ndaumire ndi wa mbere murango-ini ngihingura ndoima aria mamwitaga manjirire we mama siwe tunataka kai ndingehota kurika ndienda kurika na undu ucio nginyanagio muthi aria makwiriirwo maturaga na maithori makirira kihoto kia endwa ao. Ndona ritwa riri Samuel Mainari ni ngaigua mwiri wakwa utari undu ukwenda. Matura maya mahanire ta marugama naguo guoyo kiumba ngoro-ini cia aikari. Nyitanira na Wainaina wa Kiarie muthenya wa Kiumia agikurehera mitangiko ya Gathaithi na Kiaruhiu.